andu ni ndaigua makuga ng'ani ahuthagira miti riu muthuri ucio no riu ri wewe ndoire kana wina mundu wi kwa mundu ri ndungiona kana na ndungigwa maundu maria andu marauga koguo uyu ni etirwo ni brother yake to ndathomaga gito ni brother yake uria mukura kimuro kai ukayuiria mutumia wakwa to gutie mundu ngimuyuhiria gia mwana riu ni mamenyeranire muno na muka wa muru wa nyina hindi yo mena guku Naivasha kwa mahua koguo ni riu ni dramatic ni brother in law na sister in law ni no hena kaundu ni dogo what kana akarire akahire kiria akahire kambiririe kuibada kabiri ugiaka gutha guthire dogo waigua yakigamba pupu gatiathia akioro gathuguma gatumbuthi twa yeru icembe nyumba thini ni nyumba tingoroge ajie gucimba haria kona-ini ya nyumba ajie gucimba ri maundu maria nduraga njonaga gahahuka agaitira mai na mutungi mai maria makaji guthiruka umakamata utuku na muthuri wakwa na niria mbere yoka aya uyu ukire gwethanirwo ni aiguire ro makumunyana tondu makomire hamwe ni haria ngomete ri neumire muthuri au mathiku ngai ona ni akoro ni mauhanite ni ndiui ndari kwa rogi ndahikitio ni family ya rogi guke kwa muganga kangemia ngakawagwa ria ngakui mona niki kirarire mwa muthuri ni okire murwanyi no mukuru ati agagukio karai gagikiro mai ati bicera yokire ni yamuka Ndamugeithia muriega eroreri aitu ni ndimwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K mwe karibu sana ni ndamunyita ugeni o mundu ekuri ari andu aria mwe Kenya diaspora nyinyi wote mko karibu hapa kwetu itanagithie muno gucokeria ngatho ni undu wa gwitikira ku subscribe na gutu follow na we uta subscribe ite kindly itikira ku subscribe joke nguririkanie uhoro wigie kambuni iria ngoretwo ngiendia migunda nayo kambuni ya Tayari Lands and Housing ni nguraga kambuni no ni ndutite nayo wira nayo kwa ihinda ria miaka 5 na miaka 5 ndutite wira na kambuni ino tutire twaigua scandal oro yothe tukaigua ati Tayari ni matunyanite Tayari matiheanite title asha ni madelivaga wega fiu na ni ngenaga muno nginya ni undu wa andu a diaspora aria matuihokaga mwena kuu mukari ha broti na tukamutumira title angiona matire mona broti cia ukurire no ndu ria ndimwiraga ni ati ci safe no na aria moka macio na kwanza mage compare no ria magurire ria kwa hana gataru he mutumia wagurire iria twendirie mbere muno na arokire arakena tondu na kundu kunu gwakurire na njira nene muno kuria agurite so God bless you so much kwa hindi ni riri ndina broti ria ndira kwenderia ciringi 95 kuria mwena wa Kithioko na nditigetie broti nyingi muno no cirathie cithirite uguo ungikorwo wi hau ndina broti cia 50 by 100 for 95,000 Kenya shillings wagura cash wakigura na installments cio ciringi 115 ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na meri 6 na ndirakuliria ngikorwo no wende mugunda ikemwe director no arajirire mundu kugura ikemwe ri no tumuhe offer ya ciringi 700 na ni kundu ungiaka urithie maundu maingi muno ungikira kuria oho hena handu turamwendeirie broti o hau Kithioko broti cihutitie rami iria turamwendageria ciringi 250 director arajira atiriri heka mugunda kanuthu ndona hau wi ndanyitithania na kauri ndugithio matangathire hena tu froti tuna broti nya icio cihutitie rami handu ngiaka tu froti twaku we tu rentals tondu icio cikirira mine na ci town center ini so I have 4 of them cia ciringi 250 icio cira mine ramini ugwa ndakwira ramini na hau ni hakitwo wega muno by the way andu ni maraka tu rentals hau ungikenda icio bado no ukiigithie kana no ugure icio deposit ukuruta ciringi 100 installment ni ciringi 280 na wakenda kuhura namba ito ya thimu ni 0715 999909 0715 999909 uririkanie wewe muciari wi hau na ni ukwenda mwana waku akorwa kilan maundu megie videography photography IT ICT maundu megie digital marketing content creation graphic design fine art maundu macio mothe kindu kiothe kira involve creativity ndirakwira umurehe guku gwitu tumutrain tumuhe skills icio wega eke practical wega yani
akiuma guku aume mwana urugitwo ukarugika wega na ndirakwirire wewe muciari ona mwana waku agikorwo ne ararikirie form 4 tiga kureka aikare hau nyumba oro uguo nui muthungu ugire ati ivo alikwira atia kwiragwo atia ati meciria maria matari no ndu mareka iragwo ni devil's workshop itigwo kwiragwo idle mind is devil's workshop tiga kureka ikare hau uguo na tondu ndaroka gugutwambia nyiki kumuhumia na mathiori na kwandika na guthoma ri ni tumuonie ga practical kega ati ona mwana waku auga ni akorwo ni aguthie campus ena ga skills enako ena ga kothi enako ena kaundu angithie gwikaga agekaga to event twake akariho uguo na gakorwo agithukuma juka nona maundu macio mothe na to nginya akorwo ati ni hindi ararikirie form 4 na agikorwo ni arikitie tene murehe guku gwitu na nituma gaidaga tukama coach wega muno tukamariria wega muno na ona akorwo hihi ni arathiete akahana tarora agacoka raini no na agikorwo we hau we waneka maundu ta maya na ni ukwenda ku refresh ni ukwenda ku gain more skills kujeni hapa tuko na professional so namba ito ya thimu ni 0724331313 0724331313 God bless you so much tuthikiririe maundu maria twina mo muthenya wa umuthi karibuni sana muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera guku thini wa mitambo eno itu na njuga mitambo eno ni Ngai watuheire na mugeni uyu ti mugeni muno guku anoka ringi no ari ona undu arenda tugayane agayane na ithui na akorwo akiariria nginya ringi andu ta aria magerire maundu maria agereire so ni agutugeithia tuthikiririe rugano rwake na ni njui ni rwaihu muno no ko tutigugika ruothe umuthi ndiga guka haha ringi nigetha turikiririe so karibu sana my guest Thank you. eroreri mere maritwa maku coka tuthi na mbere Murega erori a Saimo K mama ritwa jitagwo Sara Kariuki jarirwo ku Kiambu na ngarerwo kuo na ngathomerwo kuo okay uciarirwo Kiambu ukarerwo Kiambu ugathomerwo kuo gaikara Kiambu ngamba ngaumagara tuguthi tuiguite maundu macio kuma Kiambu no nguma gathie mwena wa Narok okay ngahika kuo okay na ndahikirite kanini rugano ruru rwakwa rwi guku riu no ndoka gitumi kiria giatuma njuke guku ri ni kumiriria mundu ungikorwo ni aragerera kana kuririkania andu maundu meku andu maragerera na mundu no akorwo ndaramenya undu uri aragerera koguo no guthikiriria rugano ruru no uhinguke maitho no menye okay anga niguo nani ndiragerera no ndiramenya ndari kairitu kanini na dia takoti ko kiega ndakigite ndiamenyaga ere onete yo kari na miaka igana ora juge miaka ndio ndari muni ndari na miaka 18 miaka 18 okay mundu na miaka 18 ri ndio menya maundu maiki riu ni ndakiririrwo wega na gikigimara niguo o tatu yitu turia tungi githie tugithamira itura rimwe ritagwo ria Narok na ndathiko na muciari umwe okay twathie ku tucikarire tuige ndikarire muno baithe ona ndari njoke cukuru okay but kande kenyone kenyenda nona tori ya nyenda ri nie ndiamendete of course ndio nginya wendo ni kuga atia niguo aya kande wanyoni ya nyendire twagithire uguo ngikora ndagwa muko-ini mayo na twikiambia guikarania ta muthuri na mutumia mwana niguo sio takiwe maundu maingi no ni twagikarania nake na ni twaikarania nake kihinda kia miaka 11 na guikarania goka nake ni twakikarire mwaka umwe wa keri tugitanahirwo na mwana wa mbere ona mathina maria maikoraga andu ni muhitanirie ni mwendanire no ru hindi yo gutiari bara ndio twari na thayu no ni ndirikanie mwirori haha ati hindi ndina nda ya mwana ucio ri muthuri ucio he kundu athire okay na kuria thire ni he kindu andeheire na njirie agutumitwo na mami wao kita kiugo ni kitwe gutaire kindu kia harata mwanga mwanga eni no ti mwanga andehera ri akinengera twari riko akinjira iga kuria nyumba nene no ando aicagine ni moyo gwika riko ani kuri nyumba ira tugaga nene ari mugikuyu ari manuthu ma mathai ni ngithie ngiga thamiri ya mundu na ni wega muno andu kurerera ciana ciao kanitha-ini tondu ni mareke ngwire mangai ndatiganagiria he kindu kiarageria mundu na ku thiini thamiri yakwa ni yanjirire we
uma kuohwo tondu andu aya matiko mariega ni na ndire na rugano ruingi ni twakambire na of kindu kiu gitikarire muno kimwanga kiwa nengera ni acokire akijira ngire atwarire nyina agurehiri urie no no igwa ngora kariko ajira njigeko kuria nyumba nene ona ndegwikara muno ajira thiu ndehere agitwarira ndwarire mami riu mami wao ndikio atwara gwekire atia kani atia mekire ni akioire na agitwara no kuma hau ni twambiririe mathina nake ni twathire wega kihinda kigana ona kwanza akiga biashara kawira kamukana gagithi wega muno of which andu ni ndaigua makuga ngani ahuthagira miti ri muthuri cio no ruri wewe ndoire kana wina mundu we kwa mundu ri ndungiona kana na ndungigwa maundu mari andu marauga koguo ni ndiagitindanagirira muthurumi uyu ari muru muno na mwena mwe ni aretua mwega tondu ni ndirikanaga aumaga kwa mutumia wa muru wa nyina thaa thita mutumia wa muru wa nyina niwe wari munini kwao Ndugu brothers niwe wari munini kwao kogo ni itanathi mucio cio ri ni njigua mukoi wa muru wa nyina ri ni athiete kundu kuri mago mahwa kogo uyu ni etirwo ni brother yake to ndathomaga gito ni brother yake ria mukura kimuro kai ukayuiria mutumia wakwa to gutie mundu ngimuyuiria gia mwana riu ni mamenyeranire muno na muka wa muru wa nyina hindi yo mena guku na ivasha kwa mahwa kogo ni riu ni dramatic ne brother in law na sister in law ni no he na kaundu ni dogo what dogo ya gukomania yaki mwiri nake mutumia uyu ri nake ni tari undu ekite muthuri wake muthuri wake ona agia makorire ndari undoragia na ndari undogaga nake ni agafunda akagira makara kundu kunene muno eguthi na thiku ta muthuri wake kogo hindi no yo arathi guku ri muthuri ndariko brother yake ndariko wanyita ni ta imagine ingemurio ni ndirenda kindu ekunjira ni ngurie nyina wangania niguane riu nyina wangania ni mukamuru wa nyina ni ngienda kindu ndangigurira atoritie mutumia wa brother onake ngwiciria na mutumia ucio no ohetwo kana ni kuona ndio tondu nake kaya kio muthuri wake ataragitindira maundu ma niki ni ndio uria gwathia ni muthuri waku hihi onake akamuthirira miti iyo andu aya eri mutumia ungitwe kurora niwe wina hakiri ni mukuru kwi mwanake uyu mwanake uyu akakuera maundu maya thuthaini nake mutumia uyu no igwa muthuri wake ndatindanagira na mutumia no muru no ngiorio hau gatakati kao ri no ugitaro ugigatagati ka mwanake onake kogo na gutire hindi thaici ugithi gukoma na mutumia wa brother yaku etikire kana uthi umurie etikire na we mukuru wewe ni ta mwana waku that means mutumia uyu ri niwe wari muru ngwicirio na mwanake agithi kuria thiaga ri ona no korwo mataro maumite ko kwi mwanake kwi mutumia uria ndungimenya uria mabanganite niyo nitwagiikarire nake na ngigia mwana wa mbere kiria ndirenda nginya nguo ya mwana watho umaga ku uma kwe mutumia uria na mutumia uria goka kahendeto yani igirwo ndeto ciao ni mundu athie njukere ngejarie mutumia ere mu brother uyu muthuri wakwa guhurwo guhurwo kugimu ngai mani ndirikana muthenya umwe ndahurirwo saimo muthuri ucio no wokire kundeithura mani ndikana rigano ni no akuhura muthuri wakwa na gucocerirwo bare no coceretwo ni muthuri mutumia uria ni uri kwoka guteithura muthuri uyu wa mutumia uyu tondu no ni innocent we nanie tu innocent tirundu tui no wokire kundeithura ni ndirikanaga ni ndaguthirwo ma ngai saimo haho raturaga thuaga no se thina wake na matigutiga ndugu ni mathia magatwa matunda ma prams hindira makurite o eri makoya na thake ndacio tuko mathi utora kundu gwitagwo maera maera yani we na muthuri wakwa mahanaga atia riu ri
mwanake onake ni agithii agituika pro tutigane na icio cia ndugu yao twariririe cia kihiko gya kwa rure kiahanaga na nigetha mundu wi haria uragerera kihiko-ini kina ruo na kwaga kwimenya na kuhika wikaire tukanini tamagana uteithike ungigwa undu uyu tondu no korwo nduramenya ni uragereria undu no ndurahinguka maitho kana wi muoye hakiri no undu no uguteithie na umenye kugo ndikioho-ini haya mundu ni twagiturire nake akianjia ru guthie kwa andu ago ni ndui kana metanga kanago ni ndire ndamenya tofauti yao akianjia guthia kwa akienda gwika undu ri taro ni enda kwambia kaundu ka biacara kana kiri agathie ru na ndarahitha ni ndirageri kumugiria ndangihota ni wa mbere ndakwira ndikanini ndarereirwo kanitha koguo ni ndageragia kuhoya gwire nona nyumba teno uguo rithia hati na siringi ino mama masaimo uhoete kaigwa mahoya matinakira we you are doing nothing yura hoya no ndureka nigo koguo ni kuga kwari na yundu na maundu mari nyumba iriku no ingiumire na hau jari ngiona na mundu maka huruka kanyakini hoere ni ukaigwa mahoya mau ni mafuro nigo koguo ni njuga ni ndatuirio ni mahoya maria ndahoyaga ndehitho-ini na maria mamitu ahoyagira haya mundu uyu akianjia kurehe andu a mucii andu anja agaga agaga ni undu uria makagia ni atiriri na ndiyuragia nginya thaa ici mundu angiuma ta eti icembe nyumba thiini ni nyumba ti ngoroge anjie gucimba haria kona-ini ya nyumba anjie gucimba ri maundu maria nduraga njonaga gahahuka agaitira mai na mutungi mai maria makanji gutheruka toni irima inene nja no ona tirima inene eje jogo mai mau ekirari makanjia gutheruka rureka uguo niguo ki ati ni ndu araruta agaikia guoko ati ni kungangana kuruta ni ndiwe maundu mamako mahana ati kuruta na riria kuruta guoko gwake ni gukuimba muno rurikia kuruta ni akuruta indo njohe na ni kuohorwo igakia horo ukona kindu kiri ngigwa ndaririkane ni ndirikanaga ni hari na ciringi na muthuri uyu guka kuruta indo ici kuga atiriri indo ici iratumwo ni mutumia uria oria mutumia uria mendogwo na muthuri ati no aratuma indo iriku no ararehe indo ici riu ndenda nguonia atiriri ndikwenda kuga ni makana tima tondu ndiui no andu aya eri uyu woka kurutirwo gwake muthuri uyu wakwa ri na mukawa murwa nyina no na ti andu ega tiega koguo kuratuika niwe warehe atia ni ndiui gwatuikaga niwe warehe ndugu yao ndirathira mari ho no ni ero niwe we ungiuka wirwo ndi murata waku ni ndirarehe ni ugwitikira ndigitikira that means uguthio tondu mwendogo ukuga ni maheni mundu ni kwena ndikioi ni nditikitie maundu mau no ni agithire na mbere uguo nginya akarehe angi mauka kuruta indo mugunda igarehwo mundu agoka akareha gotuku agathiuruka gotuku mugunda no nake aroka akauga ni mutumia uriku uria undu ria wa makirie ni hindi twagethire mbembe twagetha mbembe ri nona mundu uyu ka kuhuria nyumba kuruta indo akimwiroka na roko tauni uige wira tondu ni wakiona mbembe na ndiga ndinanda ndigite hanini guciara koguo twakohora mbembe mugunda oya mbie katia athi ni ndatigwo na nda yakwa ni akombete runi na ndake ngore gutirigicono kutagia gutahwo indo cia nyumba ni akombete runi rwa ngirita 50 akari hagatiga ngiri 10 ithano ndina twana twiri ndina nda ya gatatu ndokire ngikuo ngitigwo ndatigeirwo nguo akauriri karia ndirakoma na ndari kuo athire kuiga wira nau na murogi uria wake ni ndakwira ni tondu wa stress my brother ndikariganirwo my brother na muthuri ungi ati my brother akiona kioneki mathina maria ndiragerera agithia akiuga ati akiuga wega itondu munabii ndaigua go kwao maingithi kwira my sister uria ndirona ekuga ni kuguruka ndiraguruka akira muthuri muratawe mahoyaga nake magiuka makinjira muthuri go kuria riri arabanga kwendia mwana uria mukuru kumwendia atia kumuruta sacrifice what kimuria atiki
makijira ni tuhoe no gene ihoya mundu ucio acokire atari onake ona tigiti wa kumana nako oni atigire ni ndamutumagira ndiakimwirire uria ndirakiriro no oka ni twagire na thina wari munene muno muthuri ucio wakwa ari muru biu kwire ma na ngai ni mwati wakwa ni ex ni twatigania ti miaka iri ni miaka mingi na no we ithe wa ciana ciakwa na korwo no uguo ndiri hindi ingiuga tiwe tondu of course niwe gukimaciarite ni muthuri ri kuingithie njuke no ni thakame yao gutire no we one ugwana na ndirikane ngwire ri gucokia thutha hanini ri ni hari sister yake ri hakigia na muiritu ko gutire thina mutumia waku kugwethera muthuri mutumia okay hakigia na muiritu agioka na agioka gwethera muthuri wake mutumia oka ko riu ni muiritu ungi wauma from nowhere na tondu guku kwina muiritu utari muhiku ri oka kumwetha ahikio ni muthuri wake wanyita no gitumike kiratuma mwethe ri tondu gia ciana riu angikorwo ndigia ciana ri jethere muthuri mutumia niguo riu ni mokire kai kendeke tondu ndirira maundu maria ndonire muiritu uyu nake ri ngumakamata utuku na muthuri wakwa na niria mbere yoka aya uyu ukire gwethanirwo eni aiguire ro makimumunyana tondu makomire hamwe eni ni haria ngomete ri ni aumire muthuri au mathi kwi ngai ona ni akoro ni mauhanite ni ndiui tondu nona mundu muiritu oka utuku na gwatuika ni megwikoma na arĩa mekite nao makoma handu hangi riu nake uyu oka gukoma rumwira turi ka nyumba aka turi ndamakamatirio tuko makimumunyana riu mamumunyanagira ku giti-ini aya ukigwa mnyo mnyo yeah wai onini ni muru tora tathici no njurage mundu wa makora mundu agiaja na ndiri undu tocie gwikaga kana of course ndagitikira ni gukana arakana mwiritu niwe wari conokire na kigo ndikuga uguo tondu ni makwina atumia ingi matari ciana ngai aromaririkana mahe no reke ngwire ndiguire uru na gugikia ndihota kumera umai muthie nikire gwaku ruri kai tini gwakwa gwakwa nani tarakimenya ka nginya ni gwakwa kuriga maundu maria meguku niguo mundu ane arahuthira maundu ma mithaiga mundu ni kiumbani kiria kiuru tugo andu amugaga ndimenya andu mauga ni ngai anga mundu oi hake he handu hau igite mukawari hari na mutumia wene ari onake hau thikiriria ri kwanza zona tirugano ari na wene niguo ari na mutumia ucio nake mutumia ucio kakigia nda sister yake yoka kumuhiuhiria wene eni sister yake yoka kumuhiuhiria okare no weru ninge oire sister yake ma sero na nekira kiubani nikikiu sero no mone jangirie jeru kana jeru itura ru ringi okire kairitu kageni mundu wa mbere na nikuo ikaine ni ng'ania ngai reke ngwire kaundu kangi ndekirwo koru itakariganirwo ni hari ka mundu andikite mukawa-ini ndigo kagweta kamundu kau andikite ri kairitu gagiuka uguo ndakwira kageni itura ru akiumba kairitu kariku kau ni ri na urimu wakwa ri na mahuma kwa ri njui kairitu kau mendugu na kamundu gaka andikitwo mukawa-ini okay mami wa kairitu ari against mundu rumio ndarenda mundu rumio waku eni yarauga ni muthuri wene no ni athire akimakora na kairitu karia eni no ni mama nejire kura simo ndahuthirirwo hakiri ciakwa ndanyitirwo ngikundikwo ngirwo oya njoki kwa Jocio ni ngumugweta kairitu kau no we nduramenyera kurathi na mbere gucoka kumenya thutha-ini na arume no makunjira anake ame mukawa atukirwo ya njoki njoki ri ni makorererwo na ng'ania ni mamu aoi na ruto rakorera muthuri eni maria tatu kinyaga mwana ke ya ruothe maria tatu kai ka mwana ka jama kai ng'ania yo mukigwe thutha-ini taigwa ta ngukua tukana narona njoki ni makorererwo na mundu ng'ania na mamu ao ni arakara muno uthi ukamuthaithanirire can you imagine na mwana ngongo
na ihu ngithi kwa mamu wa Njoki ngikimwira matiuma mauma na ng'ania riu tigwa ngithi kugarura horo na taigwa ngithi kugarura horo kuga ati mauma na ng'ania matiuma na mudurumi uyu mudurumi ucio kugua atia we ta baujire aguirie atia ni wauma na muhiki na wathiruko na nini ni ndathi gutwara muhiki ukwao ni ukuana ona ni ngona ni ndiamenyaga ni ndamenyaga na te ndiwe makona kani jigwa rumors by then ndahurire muiritu ucio ndina nda ya mwana wakwa agaka kimuhura ndina mwana ng'ong'o tuyuka tugitaithuranwo na ningimenya nae tondu no nginya gwikire revenge rucini rwa tene muthenya uyu ungi to kwari hwaini ndarokire borithi kithita ni ndirahurirwo ai ni muhurani ndaithite gacugu mata mathai Githi borithi ngigora huritwo nda eno mundurume ucio ni agirwo ni thigari na kiro andore thibitari ngarorwo of course ndamiendire handu machungu ni atigika revenge na mundurume uyu ikorwo ni ndari no ndu ngekire ni ngekire but kaini mwega tondu angona no kona nikitura njera kiarerie ciana ciakwa riu ta imagine ndagitwara mwiritu na nyina amwamukira ndogone guthira ni ndoka kwirwo tondu na wandu ni urona kakambi ni we tukambi tunini kakambi ko kaigano uri gutiri undu mtamenya nginya uri urekirwo tuku itura riu muikia ukaiyenya ng'ania muthuri waku mena ng'ania ukoka muhure ugoka kwirwo ndagira go nyumba ngarega guthi kugithika ruwe atia thonici nima haya ni twagiania na muthuri ucio wakwa tukigiana githia kwa gwa kiumbanaga riu ni akuohire ni anjohire ni ona die ngai tamaga ngai ni aritha na andu aria matemenyaga tondu gutiri ndu ungitura ndumaini mama hakaga ka utheri gagoka twagiana na mundu ucio miaka 11 no kugia ni twagianire kihinda kigiano kiari kiuru tondu nie ni ndaigwa Simon ndoete ni ndana ikinya ria kwenda kwiyuraga no gitumi kira tomajo ikinya ria kwiyuraga ri ndona ta hatari kundu kungi ngithii no hau ta hatari undu ngeju ingimenya utiri undu ungi riu ngika ni ukinyite muco piu titare mwe kana meri ni ndanageria kwiyuraga ngai makai undekagire Jehova tondu ni we ya mundu second chance na gukorwo to undu ngai ndangigutigaria tondu ndu undu ngai no aguteithagia hari okaundu ngai ahuthagira ga guteithia nima ngai ni andeithirie tondu mama ru ingia yuragire ciana ciakwa kaire sikia rirwo no raginyo na icio ni ithinike muge sigiteithagia ni andu imagine nikio riu ni wega uguo racerwo gano ta ruru niguo mundu uria wi handu ta hu amenye no mundu akinya ta ndu akenda kwiraga ati tondu ni urona mundu ucio nowe tiwe niguo aca kwina maundu mangi muno ngai akuigeire very true koguo ndukanende gukinya mwico ni tondu wa mundu uyu no igwa ena mundu rahuthira ndwago mundu uyu ni mukiumbani kiria kiruru ndaracagura ini tamaga ngai ngigura nginya ndawa na ndaracagura na ndaracenjia ati ona tio kia kuhure rucio ni arahitirie ndaracenjia ni ta kiundu gia guikiririo niguo no ne twakigiania nake kihinda kiari kiega muno kuhuraga kugora mwaka umwe ndoraga maita ngukuonia mandathiaga na takimera kia waru ndoraga ni ndirikana karimwe ndorire ndina nda mama andu aria moi bururi ucio ni ndathire thabari ya mathaa mau matano naroko kuma kundu thiini na kumiriri mathaa mau matano nguite mwana ndina nda na ndina bagi wathiku ndoka ndu ndikuinuka ndainuka gwitu ni maundu maria woneirio ni maundu maria nyonete na tareke ngwire mundu mwangoma ni wangoma kana mundu thagira maundu ni wa maundu atangikibutha kungira makiro ni gucoka ndicoke ndora na kana kamwe no ni ndatiga ciana na wina nda ndio ndari na mwana umwe ndina nda ndora ri na agono rikana hindi ya micuki ngari igikiro micibi hindi yo ndikariganwo hindi yo ndora ndina nda ndoka gwitu ri my brother Kipindi niki no gwakuire koguo ndina nda ni ndiramenya kana ni akuire ni rona andu ni mararira ndiwe ni Simon ni ndari muruge fiu ma my brother ni akuire ona gukirirwo ni tarakirira
I'm just there ndirarira no athikirwo to muthi rucio nderi kiuma aya ma kiuma na ndirakwenia okire mathiko to ni uka mathiko no magithira uguo ndoria marithirari mucoke eni kahonere mbere we niguo wekire eni eni no na tiwe wa guthaitha ate he baby ai baby ndukaitweta na gabika ndete oni anga nduri wetu ate baby waruta ko baby nitingioneka atari ucoke ukaje kugurira musere ukatherukia ukaria kai akoro cio niguo ni unini kana uri mugane kukiga ciothe situkani ni ciothe ecio ndare nacio kai ni akicirutire tondu muthi uyu no turaganira na mundu niiri ngigicoka remember nitwathika brother yakwa ngicoka ninde kumite kaingi ikara itagitegi of course ona ihenya tore ona ihenya tora ko kioteka iweki no da gwabi thabari nayo cia kura tondu kindu kire kiratuma njureri mama mundu ni yobanire fiu mwanyita bia tahe muthenya egukuhora bebe ithi citifokagirwo rori eguthina rori iyo o uguo ciarikia gufokerwo agathonga nayo mama agacoka akani anguite uru muno mundu ucio andu aria mekumiragia bebe icio ri madeko maria magutigo meuka kunjitia bia nene njuyu ndoe agacoka agoka na tufisa ahuritwo na kuiria-ini ria Naivasha guthirikia ngui akone ndirakua ngui menau ena hiki na agacigira haria nguciona ni na ni ndikumuria kwaje he muthenya umwe oire thimu akiumira wira-ini agitiga mundu mukawa-ini ayuka ikoma handu kanyeki-ini ahuragira muiki thimu ati amo temo oria mumisite na muhiki uyu witikie mutumia uyu na ngwiciria ndanyendagira mawega uyu wa muru wa nyina ri muhiki uyu arahurira thimu wina ikuru ri uyu mararia waganu ndi hau yani kudurithia wega fiu ndiuki kamera-ini akaria undu waigua ni ugukue kwe ana nikiratuma ndari kafiri ura ndavira ruo mahindi yo ndikwenda kai makambia yani guseducana ni na ndi hau ona ndarona tawe mundu na ni ta kai mundu ucio ni ajuragia ni ta magaga muthenya umwe no nyende ta thaicio samani nake ugika o muthiri mura na kuma hindi yo ona kono tuonanite tondu my sister yake ikitio ku sometime rege ni gukora ni muthire kwina ona mamitu no kumite matora mau niguo no riri na ciugo iria he ciugo athuri meraga mundu no nyende mutumia ta makana atumia ni mekondo ngai tu amahe ugi muingi muno ati beru ni ate ugika we ugiteithia nake niguo ukoya ciugo irio kemena tondu uri urero ni ndemenete na ngona gata hatari undu ingika ta hatari handu ingithie yani hakwa gacako gakwa kari o kau na nikio mundu anjikanagia mara mothe anjikanagia akona nduri ndungika no ni ngombe ndiri ya guthiku na guthia cokio haha niguo ndu akihoragira muhiki akakimwiraga uria kimumisite muhiki uyu niguo ngukwiraga etheirwo ni mutumia uyu gwicia mutumia igania kanda akimwethera muhiki wa bari ciao na ikuru riu tiwe maragithi kuria nake mbia na ni ni wa brother yaku uri mutumia ni muiru wakwa na bebe cine ni mire ndara bego ya bebe yumaga ku na ndoire magwate ni ne haso ne mithie na tika mugota kanini na nime no ciakinya ne gukohorwo ni cia kugethwo ni ciake na thia kuria nake no nake Ngai ni akindeithirie thutha wa rugendo kungangana kuingi na ruo ruingi kura gucoka arafu na aciari ni mekondo mamenyo undu umwe muciari ni ekondo mwana waku akuraga handu hari ari tihega ta magatiga kuonaga ati tondu mundu ucio ringi ni agwikagiri kanyamu mundu ucio ni mwega niguo ukonaga mwana waku niwe muru aciari ni mekaga uguo tondu ni ona maita maringi maria ndanacoka gwiciria mami onake ni ona kondo oragirwanga tondu riri arakuonithia kiririria kukiriria ti kuru Simon ni kwega eni gukiririria ni kwega muno no ndugakiririria handu hagitumwo kwe niguo
Tarukoro ndeyuragire ri ona muciari ucio thi ndangiarucire mwana wake. Very true. No ongereraga ciana ciakwa muthi to ongereraga na kugirika kuki muno. Koguo ni kaba wona mwana waku ni arakwira hena thina. Ta makamuthikiririe. Muthikiririe na waikinya riria riagiriire. Mwira angikorwo ni waremwo ri. Kundu nuko igwa guthi no tiko kiriririe gukuninira mwana. Nima. Na ni ugutigwo na ciana ici kana ona nyine ndeciragia ginya ngere ginya ciana ici kero. Yani ni ndonaga ni thina ure ndiragerera ndahota gukua kudige ciana ciakwa ithinike. Kaba tu me thino nao. Niguo. Na ginya ngahoya mahoya mori muno. Nisi cia ni ndionaga tekikinya au ginyete. Atumia ni mokwendo mwiciria na mweci kwaja tuli tucoto nini turahika. Niguo. Kuhika we munini ti uru. No ni ukwendo menye partner waku no na ni ati areka. Na ni kumurathie tondu ningiona haria mumete hena bata no muno bata ni haria murathie ungiona mundu hatire handu turathie herera ruga kiora ruga niguo na ndataithirio ni nona JJ tene andu maturana karedio maigirira haha uriri-ini niguo akiuga maundu mau uragerera kiora ruga muthuri ucio okire ni nguga uguo ni ndi kuria rutite ndeto icio kuria arutire yundu icio yurona yundu ici cikorwo ci cia sodomize enda kuongereria undu ucio takwiriria microphone wega okire gikate Doka dina uhoro mwega muno wa broti dina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahorera na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana ndagithie muno nake nigani ya mbere akona hejire ngiatari agere twaruire mwiri aya nikio tondu akarenda uguo no ndarakura direct arakura indirect behind the scene gear reverse alafu okay niki akwira arenda ni undu waki yuga ni undu waki ni by force by fire oga guy ni kini kindu kire giatumire ngatua matua ndariria ga scenario ka uria gathi scenario ko gokiri atiriri na ndirire muiretu ungi oko itura ru agitheka o uguo ratheka ajirire mane guga turetigira ni ndio maundu ona dia moi by the way aokire akinjira arendona ni ndire ndaigua ona ndioi muri ati ni kiura uga atia Rukiuma haro ni twaroire nginya brother ake giuka brother uyu tondu niwe twaikaraga njemwe
ndukinya hau ngitua matu ngimenya aha kiro we no athuka riu ona makeria ma maundu mari orekaga kwago ri anangiko ni ku thiete ugataro wikio u ri riu no oka muno nitini riu riu ni hakinyira handu nigetha ndue matu makuma kugwake riu aririkana kai nigetha ndue matu makuma kugwake nderire mutumia from nowhere ngimurangania riu ni na tired demo nogu na nie tondu njuraga kwa mundurume ungecokia na ndiwe ndicokagia naki nie ndiwe ndicokagia atia by the way ni gutiga nginya tuona tutu tunini twiri niguo tugututukuru kai nuni ngahuragirwo thimu ngero ria ciana ciakwa ihunyukire igire gikoi ena wira wacio ena thaa cia ciana na hiki kurehaga nginya nyumba ona ni watu madirikane hindi ngianjikite kiundu kingi ni kianga ni ndena eko maingi brother yake ogire mutumia wake ndagia ciana ni ngihika ku no Ngai ni acokire ukakimuhingura kiambia kugia ke ciana akigia kana kari kana gakwa garia gakuru mucio ucio wari warogi ni reke riu jitikire njugio go tondu ariri mundu ria wathukitie kana kari ari muka wa murwanyi no ria mukuru riu tigo uyu mutumia ucio age ati utikaga etire cia twana tu tutiatiganaga gakwa na kau ka muiru ucio wari munini riu tanie ati ametire amahe kindu taroreke wone Ngai uri arutaga wira niguo kakari kamwe gakiria no gakwa gakiura kana akarire akahire kiria akahire kambiririe kuibada kabiri ugiaka gutha guthire ndogo waigua ikigamba pupu gatiathia akioro gathugumaga tumbuthi twa yeru rumoro zone ya toro thiftari kundu kingi kioro kiria ri athiaga ri ni ta nyama cia tinukaga kumada yake maundu modonia maundu ma magegania can you imagine ni ndinanda na kioyo ri ena kana kangi kogwa gia haria higukire kugia twana agire twana ena kana kangi ugituika mwana uyu tondu muraru na ni mwana wakwa ni munene ri ni njofati ya mwana uyu thie nake ngakomena nake thiftari na keithe wa mwanari akiuga mwana uyu tutikumutoa thiftari handu hanari kwi mama witu na ni mundu muganga ni maria nyonete ni munini kono ucio agania ni metikitie maundu ni metikitie na Ngai ni mwega wa thari ona reke ugwa ndocio mwanginya ma tukigithie thabari o iria ndaihu muno ya mathaa maingi muno twathi nginya na nyina wa mwana na ithe wa mwana twathi kura twathire kwa mama wao ri thamiri ya mundu wa Ngai mwana uyu korwo munini kana uthinikanitio no nduri hindi Ngai agagutiga ni twagithi na twarara kwa muganga muyu mama wao rucio ni niguo aguka guhura mbugu ciake ni ri ethiti ni gukirarite na mwana na nyina mwana na ithe wa mwana ni muire mwana matwara ku ni kigwa thamiri ya njira ati thamiri yakwa ni njarageria muno ukira withambe no murithi naroko gutire undu muganga uyu egwika no murithi thiftari nyingi ambia gwithamba gicoka ngiuga atiriri indireka ati handu reke ngone uraganga maruta wira rangirutira nja arite kanyeki akinji kuhura mbugu akihura nyamu ahuraga uguo no na nyamu ithaka na ciana cito bandu kama cita bandu ni ciahuraga akimera atiriri mwana ni mugutwara thiftari no maundu ni maigana ni egucoka kana age gucoka ni 50-50 no guthina mwana niwe ni nie tondu ruwe na kana kanini ndethi gukomana mwana thiftari ni ngithie ndathi ugona mwana wa muru wa nyina ngome eno iracokia ahikigwa o uriri uria ngomaga o uriri uria ni ngwirire gatura gakoria kaigana kugo maundu mothe no uri heo information yothe aigua ni ugukua aigua ndu kiyumie ni ri ni ndakomana kana karia gagithiga githinjo gakirutwo mara gikiro mara mangi uria gagikirirwo no gatia survive gacokire gagikua family no nyina wa mwana kioyo ri na mothu ni maundu mamwe ndigaga tari kirithiru ri uguo riu ni ngwire atiriri ni tuthie kwa muganga tukamenya niki kiarire mwana waku riu ni ngianga ngio maguru guyu kuoga kangi ndari kwa rogi ndahikitio ni family ya rogi guke kwa muganga kangemia ngakawa ngwari anga kwi mone niki kiarire muthuri ni okire murwanyi no mukuru ati anga gukio karai gagikiro mai ati bicera yokire ni yamuka wa muthuri ya brother yake for example
God forbid tugeru niwe tini tukuthire mundu ungi tuge hahe na muthuri na mutumia na muthuri na mutumia muthuri na mutumia muthuri ugi atiriri erere unyina na uyu kwirirwo ni mwana amura atiriri thai bia ndimutware ko nae tumenya niki kirarire mwa tondu muthuri uyu ni innocent ri koro ni yakwe ni mutumia wake no atwarane rubi gwathio kuria bica yumire ya muka eni nae hau mukore ni thitwire makona muthuri wake tiwe riu thi ni muiru uria mukorone kana ni agikuyu kwanja ndukariganirwo andu aya mareko watumia ni agikuyu wa ti mathai ni agikuyu marariana ana ko marathi kugira mithaiga nikethe gutikanerwo atiriri yani andu matie kugaga ati mundu fulani kana kabila fulani no acio ni agikuyu uyu urombo ni muthuri wako ni muikuyu uri ororaga ciana ni muikuyu na no kamuci gaka ngoma ta Sodom niguo magigithi makiona ni mutumia wake ahende aneto kanyoi ati angarenge uri uguka hau no ni arengire angerenga kimukagu no kumurenga uroraga mwana otigwo gika ati arengithio gakue twana tugituika twari tuigana riu haniho ngumenyeraga kwa kari kamwe gakuheo thumu tondu no mariuka matuhende to ici ni nyina wang'ani orarire ciana no nagakure akwa ni mahoya magwa na mama mi witu ari okuri ri ni arahoera kwa kagisurvivira ha au kage akwiririo hau nako kangeimbire ndo uguo muiritu uyu gukomete na mwana wake thibitari nigetha akuere riu hani gutengeria guhitukite nigetha mwana akuere ni ugire riu ni araigua ngoro ya kwenda kuona mwana wake ayuka kuona mwana na ni ndiugite atiriri ndatigite ra muthuri wakwa ni ndiraumira thibitari no gutigwo na mwana no mataguo one na mwana wake ni ndagikoreire gicanja nilipata mtu kwa nyumba niki ugukora mundu na mundurume na muhiki megiko-ini kana makoretwo ngamarikitwo maikarite thi makoretwo mauma maundu mao na nikio ndirakwira kabangai atongoragia andu tondu ukorwo wi muhe hakiri ona kana no wi muhe muthenya umwe no ukohorwo ngai no agakuruta tukamenya ni ati ukauma no ni njui undu-ini ucio no ukauma niguo no ni wetikira kuma niguo uria wahete mwana thumuri anake akiuga ni aguthi kuona mwana etekia kana urege muthenya uria arandire thibitari iyo mwana ucio no gwakuire niguo atiriria na kio nyina mwana akenja kumuruma akimwira ngome no niwe wanjuragira mwana ona ndakiuya ati niguo guthio kwa mwanga riu uhoro ucio kihorohio riu guka kumbira biu gwathio kuria gwathiro ikimenyekana we woraga ki mwana uharora kathiruri karia ndathirurukite ri kai ni ndieme ni ngai tu no akurutire ini tarakimenya ndi kuka ni ati kurathika ndiha niguo no ni haikinyira andu gigetha mutumia murata wakwa ngimwira ni ng'ania ni ndi munogu na tondu ni njuraga muci uyu ngecokia ri ni ndirenda riu ni ngai andute ni ndirenda kwiruta riu ni haha akwira na thutha kana eni riu gitua matwe na gitwika ni bara no ni ahorerire na tigire maundu mau nake agitwira riu ni ahorera ndake ndahorera ningi acokia rute murumo ngi na ningi twitua riu kwambia kuhoya no ndikohoera nyumba eno yaku ina ngoma ngenjia guthi kuhoera mugunda kundu kianda ruini ngenjia kuhoya tukihoya thiku igire na mutumia ucio na twari tukimira uguo kuria kianda kuhoya ri twamukoraga ni okire ngoma ni imwirire ni murahoya twamukoraga ni okire eni roikana mundu ati ginya mbia cia maguta gacukari gakuota ati no akuneire kana akugurire ucio ndaga ngakwira kundi nginya kirega tugathike barua tukarimie ni ukujambithia ni mutongu kwao na ndago provide ndako gya kuria ndago providera uthige ginya tari kiratu mundu akugure ya heho akugure ya mwire na aguthiurure mundu ucio ni kaburia nyenjagira nima already ni enjete agithiko ni atigitio guikio thiguthike ya githika nawe mahoya irima riria wenjagira mundu ngai ugwaga rio niguo tondu ni ndiakiriguire ndigwara kuga maria mamumire thutha njumite kuu no ni ngai ni andwirire to ni umiro thani maundu ni ihorera ndahoire ritia
Ngai nĩ aiguire na Ngai nĩ ekire. Nĩguo. Rĩu rĩ ngĩkĩra mũtumia mũrata wakwa nĩ tũhoe na ngĩmũrenda atue itua rĩa kuma kũndũ gũkũ na ũguo nguma nĩ ndikwenda gũcoka. Ndĩrenda Ngai andute na ndute piũ nĩ gũkũ ndigũcoka. Na ndiatigire kana ona kamwe nĩ ndaumire na twana twakwa. Twarĩkia kũhoya rĩ ngĩrĩ ta wiki ĩmwe ngĩharagĩria. Arathiĩ akera atumia atĩrĩ ni ndiramenya nĩkĩ ng'ani areciria atũraga ekũnjĩte ũũ. Rĩu niĩ rĩu nĩ ũrera ũguo nĩ mũthuri. Akĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa eria akĩmwĩra no mũtumia wa mũndũ fulani aikarire ũguo agĩcoka agĩcinĩra nyũmba. Menya mũndũ ũcio ndakorwo nĩ maũndũ moru arathugunda. Ũreciria he ũndũ mũru ndathugunda. Niĩ ndamwĩre ndigakũria nĩkĩ ũreka, ndigakũria uma kũ, ndigakũria nĩkĩ wĩkaga. No kana na mũtumia nĩ akinya hau umenya ti kwega kana mũtumia ũrĩa rĩu aragia. No ngirĩrĩirie tondũ he handũ hena kĩama ndutaga handũ. Nĩgetha mbire ikinye nyone cia kũra ngũkĩũra nakĩ. Nĩguo. Ndikĩrĩ handũ ngĩonaga mbia. O ngĩhoyaga Ngai akĩnjigue. Nĩguo. Mbeca ciakwa nĩ ciakiumire na ngĩtua mũndũrũme ũcio tondũ ndiehithire Saimori. Niĩ ndiehithire. Nĩ harĩ kũra nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia eterera ũthiĩ ore ũkore ndarĩ kuo. Ararire akĩmenyaga nĩ ngathira ũcio. Anjĩrire atĩrĩrĩ mũnjĩre mũndũrũme ũcio na inyuĩ haha mũnjĩre kana arĩ mũgima. Atĩ ndũgakue itambaya cia itĩ. Ciake. Cia itĩ. Ore ũthiĩ. O itambaya tu. Thĩinĩ wa nyũmba yake. Ũririkane nĩ ndahirwo ndĩna nda. Ndatahĩtwo ndĩna nda. Koguo nyũmba yatigirwo ĩtarĩ gĩtĩ. Niĩ mwĩhũrithania ngatumithia itĩ ngagũra mbaũ ngatumithia itĩ igakĩrwo hau. Nĩguo. Kabatie kũngĩtumithia ngĩco ona nĩ niĩ mwĩkĩri. No gĩtambaya gĩa gĩtĩ tondũ ũririkane andũ moka gũtaha indo rĩ matigire itambaya matikuaga. Matigire itambaya anjĩndaga kuona ndamũcokeria atĩrĩrĩ ciana rĩ nĩ nene gũkĩra gĩtambaya. Nĩguo. Otherwise korwo wanjĩra nguo itambaya icio ũranjĩra utige ciana. Ndige ciana niĩ kaba ingĩkwĩra gũkũ. Nĩguo. No ciana ciakwa ndonanjĩra ndigatige. Agĩtiga na akĩnjĩra icio safi wauma hinge. Ĩyo kuburi. Nĩ maitambaya ciaku ndigũkua. No ciana ciakwa na korwo wanjĩra ndige nginya nguo ciana nĩ ngũtiga. Harĩ niĩ ciana nene gũkĩra indo icio ũranjĩra. Itambaya nĩ kũgũra ndagũrĩte niĩ na mbia ciakwa no mwana ndiathire nduka ngĩgũra. Ũguo ndigũthi kũgũra. Nĩguo. O kũrĩa tũkainamĩrĩra na tũgaitikanĩra na ciana ici nĩguo tũgathiĩ. Nĩ akĩnjĩrire ũguo na ndikariganĩrwo. Mama ndikariganĩrwo atĩ ndũgakue itambaya. Ona ndĩngiuga ndigĩra ciana mwana ũmwe. Ngai ndakiuga ũguo nĩ ndakĩmũtiga itambaya ciake nĩ agĩtũra nacio nĩ nani gĩtũra na faida yakwa ya ciana mĩaka 13. Aya. Down the line. Kuma hĩndĩ ĩyo. 13 years. 13 years kuma 2012. We? Tũgĩthurĩte Uhuru maita merĩ nyumĩte kuo na rĩu nona twĩna mũtongoria ũngĩ. Koguo rĩ nĩ athire na wĩtĩkie kana ũrege. No ũguo ndakũrire na ciana icio. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũrarĩ nawe ndarĩ aciona na maitho. Nĩguo. Nĩoĩ gwitũ. No ndarĩ oka mũciĩ akĩrwo ndũkuona ciana. Ndarĩ etha ciana ciake ona ciana icio ciugaga matikona wĩra wake tondũ arĩrĩ manjiraga hĩndĩ twamũbataraga tũgũrĩre kana mũgaciringithana ũrĩ tũtiamuonire. Nĩguo. Mamu no ng'ang'anaga na ithuĩ tũkarĩa na tũgathoma. Wenda tũteithagie nĩ wake. Nĩguo. Mogaga nĩ wake na nĩ wake Simon twarie ma nĩ wake. Rĩu niĩ nĩ ndakiuma kũu na ndoka gwitũ na ndakiamũkĩrwo na kuona challenge ciakwa cia kĩambia cia mũtũrĩre. Kuma hĩndĩ nginya thaa ici. Njambio ndĩrĩ oka kuona ciana icio. Nginya kwaria na thimũ. Ona thimũ. Can you imagine karera kĩmwana kĩa mbere gathomithie kuma kwehereria maiki. Kaumire kena miaka 9. Kũrĩa. Nĩ mũndũ na miaka 23. What? Yeah. Ngagima na niĩ nĩ njĩkaga gĩtĩo tondũ harĩ ũndũ ndĩte na ũndũ itangĩenda kũingĩria gatagatĩ ka mwana ithe na kana nĩ mũrogi kana nĩ kĩ ũririkane nĩ ithe na niĩ ndigacenjia kuo ũguo mwana ũyũ rĩ ngagimari mwana nĩ mĩkacua ndamwĩra ndiragimari mwana ĩ nĩgetha angĩkĩigua nĩ ũĩ ũkagwĩka ũndũ agĩũke kana nĩ ũkĩenda ũkĩona mwana wake ndirĩ ndamwona no nĩ amenya wake rĩngĩ mwĩra no ti thĩna wake anga wa gatatũ no itamwĩrire tona ndiarĩ kuo
damu ni aciari akwa mamugamira astia wa gatatu riu ri ndari ona ciana ciake koguo ririkane mwana ucio kari na miaka kenda gwicira kari standard 3 na riu ni mundu mugima athomete nginya form 4 akarikia ngai ni akimuteithĩtie haria mateithĩtie wa keri first year Nairobi University wa gatatu na ndari ona ciana icio ciake ni na nginya ndahuraga thimu kuria ni sorry ni ngangane na ciana ici no hena after kuma gwake ri to ngai ni aginya ndiraria maundu ma tondu ngai ni andutite maundu-ini ma mothe na ndiraria mere muno he undu ndirenda kwaria watumia tariu twatigana na mundu ucio ri no ndokire ngigwa moko-ini mangi na ko ndiagwire ihinda inene ni ndagwire hena rugano rungi ruritu rugano ru tutsemo tutikuru nina niguo ni rurihu tondu ru haha turoka kuingira ni uhoro ri ni uhoro rituheire niguo tondu nona nyuma na ihe ithatu ni gukongia kairitu hena rugano rwa kairitu riu na mundu me ndagire nake kairitu na niguo muno uhoro ucio ndenda njaririe cigo matha magie na hinya na mundu emenye kutuika cigo matha gutire na mahitia no tondu ni maworire ringi worire ukiurira thina ungi no ringi tukaga aingi mama kwao agacoka ukagakura na mangi maritu ukira maria worire muno ningi taru urage tani kuri mundu urani no njuge ku mundu urani uturika tondu ungikorwo mundu ni arakuhe irio ndakuhura ndagwika maundu ta maya riu ni ndirakwira ndagereire na hangi ni mahuragwo gakiona ure ko mundu no uria taru muthuru waku ni obandire we magoro ure urathiku niguo ukura uguthiko boni wene akorwo ni mutumia uri ukwenda kuhura nayo hurwo tondu ariri nde ukiubite mutumia tondu ti mundu rume ukiubite niguo wamenya ni obanire ri thiti kuhura ugithikurwa na tondu no ora ri wathiko bono o wene niguo na kio wene mundu tarahurwo mundu raheo irio mundu rathomithirio ciana turia kwako tiga gutiga na gogo jati kwega ndina rugano ruria ndakiumira ku na ngigia kairetu riu rugano rungi tugwika atiriri tukwamba turikiririe ruru haha na ni ruru tubandona tondu riu twathie kuya part 2 yo gwicire ni kuraiha muno kana kurwika turike rwi part 2 ndire na thina no riu mundu uria murogi uria ngai riu ahotire kuohoka atia wamenyire atia na kinu wohoka ni ndaikire deliverance by myself na mutumia ucio na ngai witu ni mwega muno tondu ngai akienda ume handu ni anyoniri kiroto na ndikariganirwo ona gitire kiarigana ona nini kugate ni ihwarira ndahoire ngai niwe wandutire na nari ihwa ndahoire simu riari ririto na ihwaru ni rorire ya mundu ucio even today tondu maundu mariku no macio namo ni ukandariria nikio kandariria party ni yoge maundu maria mamumire thutha ukakana hoya hakwa njuga ndahoire no rimu no ngihoya njitikitie ngai muno ngiambararia witikio wakwa muno kwi ngai tondu Simon ndoraga na ciana ici ndecokagia tondu ni irwarire ciana kurira kiriro gitaramenyeka ngekora ni ndacokia na ndacoka ikagia thayu kawaumire kuri ciagire kurira niki na ikia kurwara maundu mangi ni ithu tuheaga ngoma niguo ithu tuheaga ngoma cigaturika mothire njira koguo ni ndaturikagia ngoma no nginya ingiagereire maundu mau mothe nigetha ngie na rugano niguo no nginya ngai angiagereirie na akigiria ngu akigiria ndiyurage akigiria mundu nginya na njike uru tondu ari no hoti wa kunjika uru no na ni ngai andaga ngere mau mothe nigetha rutuike wira wa rucio othe ndirauga ti kwigana no ni wira maundu maria uragerera ni wira ngai araguthondekera niguo riu theici ndimken ciana ni thomithitie o kuhaso ngai irathoma no cio university no arathoma na ngai muthuru wakwa ni ngai niguo na ndwamwitia ndagakuima wamumenyithia mabataro maku ni ndagagutiganiria niguo twihoke ngai Simon rugano rureke tuthi na mbere na ruo muthenya ungi we nero guteithia andu aingi na ninjue ni maguteithika waguteithika ni aguteithika yani mwihoke tu ngai nginya athuri ni mohanaga we ni muigua ngano cia tumia kwa athuri ni mwakiigua wewe mwiritu we hau ate waigua ati ni uratindirira mundu handu no ukorwo na ere kuoho wohetwo anyway mahe namba yaku ya thimu to ni he mundu ngienda mwaranirie nake no ndugakihutirie part 2 tutambite ndiko ndikamucamithie ndukamucamithie ndugetikire namba yaku ya thimu ni 0742 725 262 micokere 07 42
Karia 0742 725 262 Marĩtwa mere. Marĩtwa makwa nĩ Sarah Kariuki. Sarah Kariuki nĩ tũgũkaha twĩke party rĩngĩ. Kariuki nĩ babati mũthuri ndateire. Tiwe wandeire nĩ ndamuteire. Na gĩkanenda wega kabote mũndũ gũkira gũte. Nĩ ma ũngĩte mũndũ ndũturagwo mũno. Ai, unaweza kufocus. Ukahota gufocus. Ona ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ. No tweka party wengire. We will have a discussion nigetha nginya tũhote kũmĩrĩria andũ aya. Thiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra, subscribe okorwo ndũ-subscribe-ĩte, most probably rũgano rũrũ rũngĩ nĩ ngarũ upload rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ. God bless you so much, tunawapenda sana. Reke njĩre andũ akaũndũ. Inyuĩ aciari mwĩna ciana rika rĩa ciana ciakwa Gen Z. Tia ikara na ciana mũciĩ. Nĩguo. Marehe ciana gũkũ gwa Saimo, nĩ mũkuona. Kamereha. Ndio no lewe kwega. Nyuma kuo. No na ngĩũka he mũndũ mwana gũka kũrorera. Ndĩrenda oke gũkũ. Nĩguo. Ndehe ciana. Ciana cianyu kuma gũkũ ciĩna kothi. Maũndũ marĩa mareko thaa ici Gen Z. Thaa ici nĩ nyumoka gũtũcenjeria. Nĩo megũka gũtũcenjeria. Nĩguo nĩguo ithuĩ rĩu milenio koguo rehe ciana cianyu gũkũ ithome ũhoro wa kũhũra photoshoot videography photography ona IT mũndũ enda IT aikorwo nĩ ũrenda mwana waku eke IT ũhoro wĩgiĩ graphics design maũndũ macio mothe content creation digital marketing na hau ngũnge mũkono ndĩmere atĩrĩrĩ maũndũ marĩa na nĩ ndĩraciaria ũguo mũno tarũ niĩ he mũndũ wahĩngĩcire ngĩthiĩ thukuru ndarĩkia form 4 kothi ĩrĩa ndendaga gwĩka IT no anyita mũndũ ũngĩ agĩthiĩ akĩ-advise brother yaku ũguo agũthũkĩria kĩmwĩra aca nĩ athiĩ gwĩka IT IT nĩ gapati kanini yani akĩrwo maũndũ maingĩ ngĩrwo thiĩ njĩke kothi ĩrĩa ndekire ndĩrĩagira Tioria kwanza inyuĩ ciana ira aciarira mena ciana irekire form 4 tafadhali bei ti nene ti ni bei ya mũndũ ũngĩhota kwa afford na mwana waku aume ekindu kiega na rĩu ti ũrĩa mwana arĩkagia form 4 by the way nĩguo ngwendaga kuga maũndũ marĩa marekaga hau mĩaka 5 mithiru ti mũngĩra mwana eke thaa ici tarũ tene ciana cirarĩkagia form 4 ukero mwire ni athieke to computer packages haria tũrarĩambia na mathaa ma mwana tũramũteithia naki no mweri ũcio kana mĩeri ĩrĩ mwana ũcio na kothi gũkũ very true rehe ciana marehe gũkũ tũmonie videography photography ati ona mwana ũcio okorwo nĩ agathiĩ campus ĩrĩ tarũ he mwana kĩ ũrangenirie mũno arokire aranjĩra atĩrĩrĩ ararĩkire form 4 by the way twakora mwana kĩ uma haria aranjĩra sasa mimi nataka nifanye hiyo videography na photography nikienda shule nataka madhia nibaie kamera nikienda campus nitakuwa napiga watu mapicha huko na wachukua ma content todo maũndũ macio nĩmo mekwo rĩu mũndũ ũcio already nĩ agwĩka atĩa ningĩ kothi ici ciĩna opportunities nyingĩ mũno very many opportunities so nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩra tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 God bless you so much tunawapenda sana na mũgĩe na ihinda rĩega na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe thank you. Thank you. High five. High five. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa. Ũhoro wĩgiĩ broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ci handũ hega mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handũ hanini mũno. Handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ na broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno nĩ handũ haikaraga itonga nĩ handũ haikaraga atongoria nĩ handũ haikaraga maceleb nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kuinvest na mwena ũcio no invest ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno no cokie mbeca ciaku ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia taru ũrĩa mũndũ akaga tũbangalo tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio
ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana namba ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.